he muiritu wetagwo Julia na niye guka agwekera ihwa niguo tuthakare ithuothe. Julia, unataka ukiweka mtu maua akupe how much? $10. Mmekaribishwa tuimbe mpaka saa 6 ya usiku ama? Karibuni sana. Okay, tufungue kwa maombi. Father, we thank you for this wonderful ceremony that we are here, so that, Lord, we can bless your servant Leah in this place. As we start, Lord, to do what, Lord, you have mandated us to do, we pray that your blessings will flow in this place. You say always you sit and come in the midst of your place. Twagucokeria ngatho nigetha uke ugoci-ini wa andu aku na nigetha wigocithie Ngai. Tugithii na mbere rathima mwari wa ithe witũ Leah na arĩa othe mokire Mwathani. Reke kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrwo kĩeha kĩgĩe hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Situpigia wa makofi jamani, si wema? Makofi vigelegele kwa Yesu. Shaira Meshach na Abednego maikio mwaki-inĩ matiahĩire, tondũ nĩmehokete kiugo gĩaku kĩrĩa warĩtie atĩ matigaya. We umaga kiugo gĩaku thutha ũgakĩhinya ũkĩmaigua. Jesũ rĩrĩa ngũthiĩ nawe hingo ciothe mwathi wakwa, nĩngũtũũra niĩ menyereire irĩkanĩro citũ nawe, iria ndarĩkanĩire nawe mũthenya ũrĩa ndetĩkirie. Gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũringithanio, gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũringithanio. Kabagweterera Ngai hatarĩ na gũthagania, ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩa gĩkeno na ndũhiũ. Makofi kwa Bwana Yesu. Agamũtirĩ mũmenya ona kana mũgakĩigua, Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo mũmbi wa thĩ na igũrũ, atĩ ndoragwo nĩ hinya ona kana kanoga, tene na tene amina rotora agocagwo. Ũmũthĩ tũina na kayũ arĩa othe tereri Ngai, nĩmerũhagĩrio hinya magakĩũmbũka ta tĩri. Kabagweterera Ngai hatarĩ na gũthagania, ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩa gĩkeno na ndũhiũ. Simeoni mena Hana nĩmetereire Mwathani, nginya rĩrĩa moko mao maiyũkirie mũhonokia. Gĩkeno kĩa ngoro ciao na thayũ igĩkinyanĩra, tene na tene amina arotũũra agocagwo. Ũmũthĩ tũina na kayũ arĩa othe tereri Ngai, nĩmerũhagĩrio hinya magakĩũmbũka ta nderi. Kabagweterera Ngai hatarĩ na gũthangania, ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩa gĩkeno na ndũhiũ. Haya, nĩtũmahũrĩre rũhĩ. Moyo wangu inuka, msifu Bwana.
Haya DJ shikilia. Reke masamerwo no turiroina birthday yake ni umuthi na rwimbo ruu ni ruo tukirenga keki. General urathi birthday ya 35. General birthday yake ni ya 35th birthday ni leo. So hiyo wimbo ndio tutaimba, kwa hivyo tusiondoke. Wacheni sasa tupe Bishop Esther nafasi aweze kufanya kazi yake. Karibuni nyote, niĩ ndĩ pastor wa Jane Lea na nĩ ndĩraigua ngĩtĩĩra ũndũ ũcio na ngaũkenera. Amen. Na Yesu asifiwe. Bishop Ngarama, God bless you. Amen. Bishop Ngarama ni mũshirika wa Trinity. God bless you. Okĩte support Sister Jane. Reke tu welcome ni host ũrĩa ũtũcarĩirie gĩikaro gĩkĩ tũke tũhũthĩre. Archbishop John Muthaka, tusemanagia huko Sunday na mmekaribishwa sana na Bwana awabariki sana. Amen. Dada tunajuana miaka mingi sana. Back home tumekumbuka mahali tulikuwa tunakula madodo kwa street. Amen. Amen. Na ndio huyu sasa. Yes. Ai, Ngai ni mwega. Amen. Praise the Lord. Onanishi is my mom. I belong to Trinity, but I was hijacked on the way by a pastor, Pastor Patrick. I'm helping him plant a church, but you're still my mom. I love you. Thank you. Thank you so much. Amen. Praise Jesus. Amen. Mwathani agocwo. Tagwo Bishop Gideon. Haha ni undu wa Jane Lea. God bless you. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni Reverend Maggie Kings, GOC. Niko hapa kusupport our sister Jane Lea and a friend of many of you. Jane Lea came from Kenya not too long ago. Daimire Kenya tene na niokite na agakinya guku na agathiururuka muno kundu kuingi na choose ni agukorwo mushirika wa Trinity Tree of Life na kwogo nikio murona ona haha andu aingi ni a Trinity ni mokite kumunyitirira na ni thengio muno ona inyu arata mokite. I just want to say that what God has given you, Sister Jane, kiria Ngai akuhete ni dhahabu, ni kindu kia bata, ni taranda. Na taranda ni tui ungithoma Mathayo 25 uhoro wa the parable kana ngerekano ya taranda iria Jesu aheanaga 10. Ngwaria ndagĩka nini muno njuge taranda nĩ kĩndũ kĩ mbara, nĩ kĩndũ kĩrũagwo nakĩo na nĩ kĩndũ kĩrũndaga mũndũ angĩriganĩrwo. Na nĩ ngwaria nĩ ũndũ wa aini na inyuothe mwĩ haha o mũndũ ena taranda. To mũini ona inyuĩ mwĩna taranda nĩ tondũ Jesu aigire atĩ akĩheana rũgano rũu rwa mũndũ athiĩte bũrũri wa kũraihu agĩtiga heana taranda, ũmwe akĩheo 5, ũngĩ 2 na ũngĩ 1. Aigire atĩ amaheire according to their ability. Koguo we ũhetwo according to your ability. Ndukanege ndĩ mũkũrũ, ndirĩ mũgambo mwega, ndingĩhota kũina nĩ tondũ we wahota kũhana ta ũcio watunyirwo ĩkĩneo ũrĩa warĩ nacio. Ũndũ ũmwe ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa ihinda tũrĩ aini na andũ othe, reke ũini wanyu ũgocithagie Ngai. Reke ũini wanyu Sister Jane na arĩa othe mainaga ũini wanyu ũgocithagie Ngai. Nĩ tondũ reke njuge taranda nĩ heaga mũndũ divine favor and influence. Rĩu ũhetwo favor nĩ Ngai, andũ aya angĩ ona ndũmoĩ na nĩ mokire, ũkaheo influence, ũgatũma tũke ona andũ moimĩte kũraihu. Ũndũ ũcio ndũkanakũgũithie, reke ũndũ ũcio gũtwarage harĩ Ngai makĩria. Taranda kana mũndũ angĩrutithia taranda yake wĩra wega, nĩ kuga atĩ na ndĩraria ũhoro wa integrity. Amen. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ nĩ nyendete mũno kwaria ũhoro wa integrity. Rĩu ndĩraria integrity wĩini-inĩ. Integrity nĩ wĩkindĩrĩku, nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Proverbs 11:3 moigaga atĩ mũndũ ũrĩa mwĩkindĩrĩku ũcio nĩ ateithĩkaga, no nake mũndũ ũrĩa mũhongoku ũhongoku wake nĩ ũmũninaga. You know that another thing I want to say is that when you have integrity,
your prayers are answered. Mahoya maku nĩ macokagio. Mwandĩki wa Thaburi 66:18 if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. Ũngĩhitha wĩhia thĩinĩ waku wĩkage wĩhia, Ngai ndagũgũthikĩrĩria. No igire atĩ nĩ tondũ ndiahithire wĩhia thĩinĩ wakwa rĩ, Ngai akĩthikĩrĩria na akĩnjigua. Koguo integrity nĩ tũmaga mahoya maku macokio. Integrity tũmaga blessings and prosperity to come your way. Integrity no ĩgũtongie ona ũtarĩ na maũndũ mangĩ, ũtarĩ na gĩthomo, ũtarĩ na maũndũ maingĩ. No integrity nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, wĩkindĩrĩku thĩinĩ wa wĩini waku. Integrity nĩ ĩrehaga protection and guidance. Psalms 25:21 oigire, may my integrity and uprightness protect me because my hope is in you, Lord. Mwĩhoko wakwa tu wĩ thĩinĩ waku Ngai, koguo reke wĩkindĩrĩku ũngitagĩre na ũndongoragie. Integrity is the quality of uprightness. Ũgakoragwo wĩ mũndũ mwĩkindĩrĩku, mũgima, wĩna ũgima. Mwathani arogocwo. Na tondũ hetwo taranda ĩyo kũringana na ũhoti waku, nĩkĩo taraina cia gĩthũngũ na iria ingĩ cirainwo na gũkũ, inagĩra Ngai na ũgocithagie Ngai. Na we wĩ hakuhĩ kũruta rwĩmbo, we ũreharĩria Ngai agũtware wĩini-inĩ na agũtware mbere, gĩa na integrity, ũgĩe na wĩkindĩrĩku. Aini mũtigatũinagĩre nyĩmbo cirainwo ihinda rĩrĩ, cirerwo Yesu nĩ nyandue, atĩ anga nĩgetha ngĩe na ihu, anga nĩgetha njĩke atĩa, kũu nĩ kwagĩra Ngai gĩtĩo. Inagĩrai Ngai nyĩmbo iragocithia Ngai. Mũtikainage mwĩ njega na diaper, atĩ rĩu mũinage mũno mũno nĩgetha cioneke, tondũ integrity no ĩgũtongia na ũtegũteng'erania na influence atĩ wĩkage maũndũ weird, nĩguo andũ ũgĩe na views, nĩguo andũ makwĩrorere, no gĩa na wĩkindĩrĩku wĩini-inĩ waku. Na Ngai nĩ egũkũrathima, na inyuĩ aya angĩ othe, na ithuĩ ahunjia, o mũndũ ena taranda, tũgĩe na wĩhokeku na wĩkindĩrĩku. Integrity, uprightness. The quality of uprightness, let it be high. Nĩgetha tũgocithagie Ngai. And now today we are here to launch this song. And ndĩna ndungata ici cia Ngai. Thank you. Kũlaunch-rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici Ngai acirathime. Nyĩmbo ici cithiĩ far and wide, cimenyekage nginya mũini atekũmenyeka, andũ macinage matoĩ nginya nũ ũinĩte, nĩ ũndũ arĩa marĩrathimagwo nĩ nyĩmbo ici. Nyĩmbo ici igocithagia rĩtwa rĩa Ngai. Mũndũ wĩ down aigua rũkĩinwo akarahũka, akagĩa na hinya, agatuĩka wa kũrathimwo. And I thank God because you are a woman singer. Nĩ kũrĩ aini aingĩ arũme, no nĩ ngenaga ndona na mũini mũtumia Ngai akĩmũraise. Na ngũkiuga Ngai arogũtwara mbere, rwĩmbo rũrũ rogũtindĩka mbere, na Ngai akũhe ingĩ nyingĩ. Na rĩu tondũ nĩ rũkũingĩra thĩinĩ wa YouTube, ndĩrahoya atĩ rwaingĩra andũ marwende, Ngai akũhe favor, tondũ rwĩna integrity, na integrity ĩrehaga favor, ũkagĩa na favor na andũ magakwenda. Koguo rwĩmbo rũrũ rwendekane, rũthiĩ mũno, rũsubscribe-wo, na ugage atĩ kweri rwĩmbo rũrũ nĩ rwakuoire na rũgĩgũikia mbere. Mwathani Ngai nĩ ndambararia rwĩmbo rũrũ na igũrũ. Nĩ thengio Ngai tũrũgamĩte mbere yaku, twĩnyihĩtie Ngai, tũtirĩ na ciugo njiganu, ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkire rwĩmbo rũu na tũrũclothe na maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ twarũclothe na riri waku Ngai, twarũhumbĩra na riri waku Ngai. Mwathani rwĩmbo rũrũ rũgĩe na riri, rwĩmbo rũrũ rwendekane, rwĩmbo rũrũ rũthiĩ far and wide, rwĩmbo rũrũ Ngai rũtware Sister Jane to another level. Na rĩu Ngai ndahoya ũmũhe nyĩmbo ingĩ nyingĩ, ona rĩu Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũmũrathimĩre, athiage far and wide, athiage kona ciothe Ngai, ona to gũkũ America, ũmũhingũrĩre athiĩ nginya nja ya America, ona athiage Kenya agĩcokaga, ona rĩu arĩa mamwe mageciria nĩ athirire, monage kweri Jane ekuo, na nĩ ũmũraicĩte from one level to another. Ngai rathima rwĩmbo rũrũ, tũkĩrũraunji hwainĩ wa ũmũthĩ, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rũrehe riri waku, rũrehe ngumo yaku, na rĩu rũtware
tware ngumo yaku kunene na arĩa othe marĩ rũiguaga magatuĩka kũrathimwo. Twanyitane na ndungata ici ciaku na andũ aya othe me haha tũkĩraunji rwĩmbo rũrũ rũkĩingĩra YouTube nĩ twarũtũma na twarũtũma na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Let us celebrate. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nĩrũinwo, nĩrũinwo. Nĩrũgwĩkĩrwo. Haya, no tũrũine rĩu kiundutho. DJ shikilia. Naamini narudishia Bishop. Naamini sasa hiyo wimbo iko kwa YouTube. Ilikuwa imegojea Bishop I launch officially. Sasa ukimalizia kama huja subscribe YouTube ya Generea, Bishop akimalizia kibia kwa Generea YouTube, subscribe and confirm to us kama hiyo wimbo imeingia, sababu inafaa kuingia in the last 2 minutes. Karibu Bishop. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika madhabahu haya in the name of Jesus, watumishi wako ambayo umepaka mafuta ya uimbaji wameingia hapa na mainua mikono yao, mfalme mwema. Tunataka kusema wakati huu ni wakati wao, mfalme, wakati wa kuinuriwa katika hii ceremony ya dada yetu Lea. Na Baba, tunasema wainuriwe mpaka shetani ashangae. We open the heavens for them, O God. We open every door that has been closed in the name of Jesus. We pray, Jehovah God, that they may fly
in their songs, oh God. We send them through open doors, oh God. We rise against all the works of the enemy. And Lord, we set them free, oh God, from every captivity in the name of Jesus. Every hindrance to go down under their feet in the name of Jesus Christ. Maundu maria managiria mamenyeke mwathani tauga nao matuike maserembu theine wale twaria Jesu Kristo wa Ngai aria managiria guthina mbere makaremwo ni twahingura mirango yao na tauga aya ni agutherema aya nio maguthie na mbere aya nio makwambarario aya nio maserembu aitu a community goko America theine wale twaria Jesu maserembu ma America makiririkanwo aya twamaikia maritwa-ini macio mwathani nigetha nao marĩrĩrio nĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũromatheremia Ngai mbica ciao cimenyekane mwathani nyĩmbo ciao imenyekane Ngai maũndũ mao magĩrĩre tondũ nĩwe wametire mwathani nĩtwamaria ta ndungata ciaku mwathani atĩ Ngai ũmarathime ũmeke maũndũ mega mehererie mathĩna mothe na maithori no mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ manene arĩa matarĩ na wĩtĩkio twahanda wĩtĩkio thĩinĩ wao nyĩmbo iria cikuma thĩinĩ wa ngoro ciao ithereme na ituĩke cia magegania ituĩke subscribe nĩ andũ aingĩ mwathani aya magĩe mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwamarathĩra mbeca nĩtwaratha mĩrango yao ĩhingũke family ciao irathimwo mwathani na arĩa manarĩrio ũru nĩtwa reverse every spoken words that has been spoken against them. We reverse every curse in the mighty name of Jesus. Every person who have spoken any words, oh God, to curse them, Father, we reverse every curse to the sender in the mighty name of Jesus Christ. They are blessed and there is no weapon that will be fashioned against them will accomplish, will do its work in the name of Jesus Christ. But Lord, we pray that Lord, they are blessed, oh God. There is no weapon. Wale wamechanganya wa mfalme kushaganyikiwa kuishe manyimbo mpya iteremuke in their hearts, in their lips, oh God. Bariki urimi wa mfalme wae na breakthrough na nyimbo za kuhit in the name of Jesus. Wainuriwe hawa mfalme mwema. Tumemwaga uwezo mafuta ya wao wawe na breakthrough na tumenena mafuta mapya juu ya ulimi wao, roho zao, akili zao, ili Baba wainuriwe kiwango kingine. Baba twaomba wapereke katika kiwango kingine na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi. Thank you, Bishop Mudaka. God bless you. Thanks to all the singers. God bless you. May you go far and wide. We send you to the world, not just to America. So receive it in Jesus' name. And we send this song. Roiguo the other. Ginya Australia, ginya UK, ginya kondo guothe nitwaro launch reu in Jesus' name. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakũgatha nĩ ũndũ nĩwe waigire atĩ o guo-inĩ noguo gũtũũra tũkũinĩra gũkũ thĩ na tũgakũinĩra kũrĩa igũrũ na rĩu nĩtwanjĩrĩirie gũkũinĩra twĩ gũkũ thĩ Ngai irathimo cia rwĩmbo ikũrũkia rĩu nĩ ũndũ Ngai nĩtũrakũgatha na nyĩmbo ugĩte ona igũrũ no ũrainĩrwo nĩ araika arĩa wĩigĩte makũinagĩre na ithuĩ gũkũ thĩ ũgatwĩra tũkũinagĩre ũndũ ũcio nĩguo tũreka ũmũthĩ Mwathani na rĩu nĩ ũndũ wa hinya waku na hinya wa kiugo gĩaku na nĩ ũndũ wa your promises Mwathani mwega ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũrathimanaga twahoya ũrathime Jane Lea ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ rũinĩire bũrũri wa ũgeni ũrĩa andũ aingĩ mathiaga magathĩnĩka ũrĩa tũiguaga arĩa Baba watũmaga mathiaga nĩ ũndũ wa mathĩna no mathĩna macio magathirĩra bũrũri wa ũgeni twahoya Jane Lea agĩkorwo ena thĩna o wothe nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ na mahoya maya mahoyo nĩ ndungata ciaku Ngai thĩna ũcio ũrothira mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaregana na maroho mothe ambao inaweza kumfuata kwa ajili ya huduma yake tumekataa chochote ambacho kinaweza kumuondoa katika uimbaji wa kukuimbia Bwana Yesu tunakemea kila roho
kiroho ambazo zinaweza kumuinukia asiendelee na huduma yako. Alikiri na mdomo wake akasema atakapokuja hakuna hata zima taa yake, atataka iang'ae. Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba taa yake ikang'ae kila mahali, ulimwengu mzima wa makamenyate wakati hizo makamenyate niwekagira andu aria hinyerereku Ngai na magatuika andu wa kumamagegania. Twahomuhoera Jeni umurathime na ruciaro rwake ruothe ona aria guciara kiroho, na tondu ni njui ni ukumuhuthira nigetha andu aingi amaine guku thiini wa Amerika. Ngai Baba, ndukanareke arware, ndukanareke athinike, ndukanareke age mbeca, ndukanareke arare akirera, ndukanareke athumurwo ni shaitani na maroho make mothe. Nitwekira broka, nitwekira mihaka yake na maroho maria mathumburaga ini. Aine itu twamaiga moko-ini maku Ngai, reke maguririe nyimbo ciina uguni, maguririe nyimbo cia kugatha, maguririe nyimbo cigutuma andu mahonoke, maguririe nyimbo igutuma mirango ya njere hinguke mbere ya Paulo na Sila ni undu wa rwimbo, maguririe Mwathani nyimbo cigutuma andu mahone miri yao. Weka uguo ngumo na wocine ciaku Ngai. Twahoera Jeni Lea thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru na kanitha yothe tuge amen. Amen. Okay, deda leke itorogame tuine rwimbo ru ifungo igire tu, then ndimwire what next. Kwa hivyo na ini mutigathi kuraihu waibaji tutakaa kwa hikiti iko hapa mbele. DJ two stars. No muinie Lea Jeni leo, no muinie Jeni Lea leo, ni aidio. Eko Jeni Lea, yambio kidogo. Okay. Chichi. Deda ithuothe tuikare thi. Jeni Lea atigwo haha na Mary Njau. All committee members murifanya kazi nzuri, no he kindu muratigirwo nakio. Deda mureku muratigirwo nakio na muikiririe. So all committee members come and line up here. Ngai akurathime. Shikilia kidogo. Purity Matu na huwa anakuaga celeb ni TikToker. Purity Matu, salimia Jeni Lea. Unapita kwa Jeni Lea unamsalimia. Grace Maina $100. Tony Joroge a check of $50. Joroge wa Jega na no gutuinira next $100 igana. Catherine igana. Rusi $100. Oh, $50, sorry. Haya, bibi ya chairman. Ando maroria kai prestige mutumia muthaka hatia. Mwendaga hikia mutumia musongi. Huyo ni bibi ya chairman. Haya, Queen Kamau. Haya, Jeni Lea tukifanya show unakumbuka Queen Kamau how much? $70. Huyu alikuwa kwa show yetu. Haya. Oya tagwa Jane igana. Damaris igana. Sami, hata kama huna kitu kuja usalimie Jane. Hata kama huna kitu najua kesho unaweza mtumia au kesho kutwa. Stera Nyanduko ni muibaji $50. Rusi $100. Sam
$150. Sami, Lucy tumemalizana? My colleagues kazini. Okay. Tunaanza hapa. Okay, Mrs. Kifayu, $100. Okay. Wait up. Nancy, $50. $40. Besa nyingi. Meregeta besa nyingi. Florence, $50. Julia Shege, $70. Ya ndugu Ogewa Trinity, $40. Hii hatujamalizana. Haya, that row, okay. Asanteni, nimewaona. Okay, bei ya hii fresh ni $20. Nataka uanze na line hapo. Lakini kwanza watu wasilipe. Pea kila mtu. Najua hao watu wameokoka, hakuna mtu anaweza enda na deni ya Jane. Ukuwe wewe ndiye ulikuwa one of the chief guests. 500. Kuna mtu anaweza tunulia na 400. Si mtu ajitolee. Waga fair kirea trashara witu ndangĩaga kĩndũ gĩa gũkũnewĩkĩre ngari maguta. Ai mũkũrinũ aroneka no ũmwe. Au nĩ mwato wanora. Mũkũrinũ nĩ aroneka nĩ ũmwe. No gũtũgũrĩra flash na igana as our chief guest. Haya. Ni watu wangapi watalipa ile flash wamepewa $50? Nionyeshe na mkono. Ndio igana maya kugura flash $50. Ginya 50. Okay. Okay. Ruth Kiarie amenunua na Mia na Merwa Johi. Nani mwingine? Nani atanunua flash na tuko 50? Oh, tuko 50. 50? Fort Francis Jao. Oh, uko nayo. Huyu ni director wa JLI Media wakiwa na bibi yake Mary Jao. 50 mwingine? 50. Sawa. Haya. Okay. Sasa nataka tulipe deni ya hii. Kama uko na hii flash, nipe $20 tumalizane. Sitaitisha pesa tena. Haya. Mwana wa ile wito. Haya. Okay. Okay, Purity amenunulia mchungaji wake Pastor Kerie, Bishop Isaac. Nimeona kujeni, okai mutungatiri. Okai. Kina ni igwa wega kweli. Tunaweza piduliwa ndio tukiwa pande hii tuweze kuisoma. Ipiduliwe. Kata. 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 Kata mwanangu kata. Kata. Kata usiogope. Kata. Kata chako mwenyewe. Kata. Wala hukuwa zima. Kata. Ebu leo jionyeshe. Ngai yekire mwari wa ithe witu maundu mega na tukite go celebrate nake. Kwoguo keki significance ya keki thini wa igongona o riothe ni ino ni double portion. Tahutia neighbor yako mwira ni double portion. Ta imagine muthenya wa launch ni muthenya wa birthday. What a blessing. My sister we murathime ino etagwo favor.
Amen. Ũngĩenda kũmenya favor ihana atia, look at my sister. Na keki ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, hena mbica thaka mũno yake haha. And then na maandĩko marauga happy birthday Jane Lea. This tutithome na yandĩkĩtwo na gĩthũngũ. Yandĩkĩtwo atia? This farm Jehovah has brought me. Samuel 7:12. Oh my goodness. Ate na rĩu haha nginyĩte rĩ nĩ guoko kwa Jehova. Tũtikĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩ tondũ wa gũkinyia mwarĩ wa ithe witũ haha. Amen. Nĩ amũhete tũmatukũ. Amen. Na rĩu na matukũ maya marathiĩ kũ? We ũhana andũ angĩ njigua yuga te maikĩtio barafu. They are being preserved. Nĩ mwathani tondũ tũmĩaka tũtironekana. Nĩ ũrutĩirwo wĩra mwega na nĩ njũĩ nĩkĩo ũrauga atĩ oka nĩ oka neka kĩte na ti hitho tondũ githĩ mũtirakĩmua. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tũmwĩre nĩ wega na nĩ agĩrĩire tondũ maũndũ ta maya monekanaga kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ngugaga atĩrĩrĩ keki nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na niĩ nĩ ngwendaga gũquote scripture ĩho thĩinĩ wa Proverbs 17:17 yugaga ũũ, mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe ona ongerera mĩaka ũkamwenda. Amen. Tondũ ona tiwe githĩ ti Ngai wĩkĩte ũguo. Ona thiĩ na mũtirima ũkamwenda. Aruta rwĩmbo rwerũ ũkamwenda na ũkenda rwĩmbo nĩguo. Na aruta rũngĩ tũkamwenda. Mwathani arogocwo. Koguo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũkwenda mwarĩ wa ithe witũ na nĩ tũgũka rĩngĩ. Ndĩrakĩona ta tũgũcoka na ihenya. Nyĩmbo nĩ igũka. Angĩgĩkorwo ta mwĩrorerei. No utarona na no utaraigua uria Jesu ekite ni akiheo goci riu nginya tene na tene. Amen. Ni muiganirie mbica no turenge keki ati woka ni woka weka ni weka oria we ati woka ni woka weka ni weka na weka tihi. Hey, Ngai enda mũndũ amũrathimaga ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Andũ othe magakĩona atĩ nĩ Ngai. Favor ndĩhithĩkaga, ithe tiguo. Favor ndĩhithĩkaga. We, favor nĩ yaragia. Favor nĩ mũrĩkaga. Niĩ ndĩrona o favor. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Can we continue? Ndũtie na maũndũ mangĩ maingĩ. Kata keki kata. Shika dada yangu. Shika. Eno keki ya kurenga. Tondũ Ngai nĩ ekĩte. Agĩkĩte Ngai witũ. Kata keki kata usiogope. Kata. Tumeidere sama keki. Hey, twende. Leo natokereke keki. Niwe yo kata. Amen. A good example. Haya. Lakini tukinyie uhoro wa keki hau. Thank you so much. May the Lord bless. Mwana wa Gacaru nyitanira keki yo mumitware haria nja mumitinagie. Na auntie yako. Naomba watu watulie sasa. Watu watulie sasa. Tego Njoroge wa Njenga na ni thank you so much ni tondu wa guka na go support our sister, our mom. Thank you very much. Ndirenda kuina rwimbo rwitagwo mukira ngatho na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Ũrarohe ũguo. Mukira ngatho citũ Ngai wagoca ũmwe.
Israeli na onde makidogo
Ege Jehova dagotu mubose Odugi wakene wakene na tene Aisira eina onde wakidiobuo Odugi wakene wakene na tene Tuinue mikono yetu tuwaambie wabarikiwe. There is power in spoken word. Mbariki, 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 mbarikiwe. Okay, nisikie mtu akimuita Ebarababa. Ati, we, utajua. We ni uratu huka brother. Ladies and gentlemen, let's appreciate Mr. Kiarie Prestige. Tupige makofi, tupige makofi. Now, my name is Gary Wainaina. I'm Mkenya Marekani. Now, Jenlea, simama, simama. Watu waja kupigia makofi.
Let's appreciate her. She's looking beautiful bana. Na hiyo ni njara ya kupigwa picha by the way. But ladies and gentlemen, nataka mfanye kitu moja. Let's remove our phones. Let's remove our phones. Tutoe simu zetu. Tutoe simu zetu. Simu, tutoe simu. Dhimo. Check. Dhimo. Alafu enda kwa YouTube. Check. Enda kwa YouTube. Tafuta Jane Lea. Right now, tafuta Jane Lea. We just launched her song 6:30 today. Song hiyo yenye tuna launch leo ime launch kwa YouTube at 6:30. So, tumpigie makofi kwa kulaunch nyimbo kwenye YouTube. Let's subscribe to that YouTube channel because that's one way ya kumsupport akilaunch her music. So, and then kwa hiyo video it's already launched, okay? Iko hapo hivyo. So, weka like na uweke comment. Say something nice. Say something nice. And the reason I'm saying that is because I also was part of that video, working for the video. So Mkenya Marekani produced that video. Pigeni Mkenya Marekani makofi. So don't just subscribe, also comment and like on that video ndio iweze kuenda viral. And then now the last thing you'll do, share kwa watu watatu wenye wako kwa WhatsApp yako. You just press the button share hapo hivyo kwa watu wawili watatu, your mom. Hiyo ni wimbo very nice, beautiful. How did you compose by the way that song? What came to your mind to do that song? Nini ulipitia ndio ukaweza kutunga hiyo nyimbo? Sijui niseme nini, lakini nilipitia kauchungu kadogo. Juu nilisema vile Mungu huwa anatenda nikiwa kwa station ya Kiari Pacific. Nikaongea ka story kangu. Na ukienda kwa YouTube utakuta ka story kangu, lakini hako kabau achane nako. Sasa wakati niliongea nikasema vile Mungu amenitendea, kule amenitoa, kule amenifikisha. Sasa naye mwingine akasema, "Kujeni muone. Ule Mokolino alienda Amerika vile amesema." Sasa nikasikia kauchungu kengine. Wakati nisikia kachungu kengine, nikarara. Mungu akanipea wimbo, akaniambia, "Hivyo nimefanya, ni mimi nimefanya. Na usijali ni mimi nimefanya." Na nilikuwa kwa dada Mary usiku huo. Mary na Kikuyu. Dale hiyo wimbo na Kikuyu, what it means? Deda kugaterere ugo ndaugaga maundu maria ngereire ri toni ndagire gutaukura ndendaga kuga ri Ngai akinjira uria anjikite niwe unjikite na ti mundu unjikite ni Ngai unjikite ngĩigua ngĩinĩrwo kĩbungo na korathi wakia rũcinĩ rũgĩthumbũra mũno ndageria kũruta wĩra ndageriete ngĩigua ndirahota nginya message ĩgĩũka atĩ hĩndĩ ya hana arĩraga ena ruo oyo yageirwo moguo eragwo atĩa nĩ kũrĩ warĩtwo na hĩndĩ ĩyo nĩ ruo rũrĩa nakĩ ena ruo Ngai akĩnjĩra ũrĩa anjĩkĩte niwe ũnjĩkĩte ona rĩu no njetereire anjĩke ũrĩa arenda kũnjĩka tondũ nĩ ndĩharĩirie. Wow, let's give Jesus a mighty hand clap. Yeah. That's a testimony. So nilikuwa nataka sema hivyo ndio tukiamka tu dance wimbo hii yake we have a revelation where we are dancing, si ndio? So tusimame zote hapa hivi na musician wote wakuja hapa mbele. Haya, DJ, are you ready? Let's go. Haya, piga makofi.
Haya, songa. Haya, unakanyaga namna hii. Kanyaga. Ate. Nĩndakũgooca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Ikibamba sana wapi nduru? Haya, ikiduru wapi kubaba? Inasemagwa hivi. Ikiduru wapi kubaba? Nataka tuketi chini sasa. Okay. We have Bishop Gitonga. Niwe umato higurela kio kia mahoya. Na tondu dai mahore. Dureke tuhe inspiration kidogo. He has been in South Africa for how many years? 20? 25 years? Just 3 minutes. Hello everybody. Good evening everybody. I thank God to be here one more time. I was here in the morning. As a matter of fact, this is home and I'm co-hosting you. Amen. So you are our guest. I'm co-hosting with my Archbishop Modaka. We work together here with him. And I came here for the first time last year in August. And I remember the launch of the church. I was the first speaker here. And then I went back and I brought back my family. My wife is right there. Please wave my dear wife. Give her a good clap. The first lady of Kingdom Millionaires Worldwide. Amen. I have tried to come, or I tried to come to America 6 times to get the visa, but I could not. And the 7th time, after 15 years, a period of 15 years, they said no. The 6th time, I have a friend in Louisiana. He's a local guy, an American. He went to his senator and told the senator, can you please write a letter for him to come? So they sent the letter to the embassy in Pretoria. But when it got there, they looked at the letter, they said no. And they refused me the visa. Then the 7th time came. And Archbishop told me, I want you to come for the launch of the church. I told him 6 times in 15 years, they said no. How can I really do this? He said, I see you don't have faith. You don't believe. You don't pray. Just do me a favor. Go to the embassy, get the visa, and come to the launch. Amen. And Leah, thank you for the good work you're doing. Give her a good clap. Hallelujah. I missed the song, but I'm with you. Amen. And therefore, when I went the 7th time, I forgot my papers back at home, 2 hours away, flight. And they asked me, where are your papers? I forgot. Where is your permanent residency? I forgot. What do you have? I just have an ID. Just an ID? Yes. Then he looked into the computer, 5 minutes, he said, visa granted. And I came the 7th time. What am I saying? It's through him. He told me you are coming. And he became a bridge.
And that is in record that God used him to do what he wanted to do with me in this nation of America. Somebody say amen. And so I want to encourage you. It doesn't matter how many times you've tried, in whatever it is you're trusting God for. It could be healing, it could be marriage, it could be a visa, it does not matter. God will come at the right time. The Bible says in the fullness of time, Jesus showed up. People were dying every day, but God did not move. But in the fullness of time, he sent his son. So the time will come for what you're trusting God for to happen in the name of Jesus. And there's no devil, no demon, no witch, no jealous will stop it. If you believe, shout a better amen. Somebody say amen. Now, they call me Bishop Sammy of Kingdom Millionaires. And that is my strength. That is where I bring in my contribution to the body of Christ. Amen. I tell pastors, if I come to your church, I don't want to come to preach what you preach. I don't want to do deliverance if you do deliverance. I don't want to do healing if you do healing. I bring in my strength. And my strength is raising kingdom millionaires from nothing to becoming financially viable. Amen. How do we do that? Amen. By the word of the living God. Somebody say amen. Amen. And if it has happened in other places, in Canada, in Pretoria, in Nigeria, wherever, it will happen here in the name of Jesus Christ. We don't have to keep duplicating what others are doing. If you do deliverance, stay there. If you do healing, stay there. My strength is finances, and that's my contribution to the body of Christ. The first week of August, we are having the first Kingdom Millionaires right here in Washington. Is going to be in Bellevue. So make sure you open your ears and get ready to come for the dinner the first week of August. I love you with the love of God. Give the Lord a clap. Hallelujah. Finally, brethren. Somebody say amen. Finally, brethren. Amen. Nataka upite pale usalimie nani Jenirea na ukikorona na kanyamu no moikie. God bless you. Haya. Amen. Agikoro ndo na inuka na flash. Ni wega winuke na flash. Agikoro he mundu ngigurira flash. Mugurire flash ici turarutite niguo cienderio andu othe. Mere jao DJ. Hallelujah.
Now, mimi najulikana kama Gary Wainaina. Gary Wainaina is a musician, an MC, an influencer. We activate. So through your power, ninyi mmetupea hiyo nguvu ya mpaka sasa tunaweza kuitwa na watu kutoka Kenya, we promote their businesses. So thank you very much. So but Mkenya Marekani is a platform for education, a platform for highlighting the things that affect this society, migrants in America, as well as promoting businesses. So kama uko na biashara unataka kupromote, kama uko na story unataka kupiga, unakuja pale tunapiga. Lakini tuko na product ambayo tunafanya kufanya video. Kama Lea ni sisi tumeshoot video yake, na wasanii wengine kadhaa hapa wamekuwa hapa, Kinanga Charles Washira ni mimi nimeshoot hizo video. So kama wewe ni muimbi unataka kushutiwa video, come to us. We do very nice video. We promote, we help you with your YouTube channel. Kwa sababu video si kuweka tu, ni kuna vile unawekanga kwa YouTube ndio iweze kupata more views. So na tunapiga picha kwa harusi, tunafanya streaming kwa all type of event, memorial, birthday na vitu kama hizo. So kama uko na any function, call us and we'll come do your streaming, MC, photography, video na pia kupromote your events. Nancy ndiye amefanya hii decoration na anafanyanga hata decoration kubwa. Waambie na uwape contact yako. Praise God. My name's Nancy Smith. Mi hufanya decorations zote. Weddings, birthdays, baby showers, bridal shower. Ile tu sifanyagi ni ya divorce. Hiyo sitakagi kufanya. Watu waliacha kudivorce. Hiyo tu ndio sifanyagi. Lakini hizi zote zingine nafanyaga. Thank you Jane kwa kunichagua hata kama unijui na ukanitrust. May God bless you na Mungu akuinue. Thank you. Mundu Kenya tamaka aroheirwo madathi na marriage certificate original. Hii watu wamechoka na marriages Imagine unaenda kununua madazi unafugiwa na marriage original, marriage certificate original. Bibi mwingine another wife akakuta bwanake ameangalia marriage certificate yao kwa muda mrefu. Akamuuliza, kwa nini umeangalia hiyo marriage certificate all that wrong? Bwana akamwambia, naangalia expiry date. Alikuwa anaangalia expiry date kwa marriage certificate. Deda ukio tugeithie no twitire tata wa ria. Deda tugeithie soko twitire tata wa Jenirea na ndagwita tondu mwikirite ngui hanaine na marriage au. Njitagwo Joyce Wangethe. Ndi mwega ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia. Nderwo njite tata twikirite ngui imwe na marriage au. She is my sister. Twaturaga nake kuria Missouri na family yake. Magicoka magithi Florida na ni mayoka Washington na ni ndiroka ndiraikara nao. Riu hindi arakije twina igongona ri ni tuwe kwibanga turakibanga uguo ona yo korwo ri na riaku ndugathinike ni ndimutwaraga kundu tondu ni muini aina ngamubaki na ni twendete Jenirea ni murata witu tata oke ari. God bless you. Mwathani agoco ndiye njitagwo Ndorokathi wa Kamau na ndi muhonoki ni nyendete Mwathani na nyumite Minnesota. Jenirea ndi tata wao na ningenete muno, reke njuge ningenete muno kuma hindi ria okire guku ni tondu ni mwamunyitire ona mutamuwi mukimunyita muno. Ndimuonaga ngamuona media-ini ngamuona ngoria andu aya kai makoragwo mahana atia na riria aragire na occasion ndegweke ngone andu acio tondu ndirona tari andu biu nwanga tie maumite kunoga maumite thingi tondu maundu maria mareka ni magegetie ngoro yakwa. Reke ndimwire andu a guku ciatu ndimungenetie muno na reke ngwire mugakenia Kenyans aingi muno ni tondu ni tuona maundu maria mureka na uria munyitire mutumia uyu okire na tumathina
na nĩ mũmũnyitĩrĩire na mũgeka wega mũno na niĩ ngakena. Na rĩrĩa ndaiguire na kaũndũ karĩa gakũlaunch rwĩmbo ndĩrauga no ngũka tũroka na kairĩtu gakwa onokorwo ĩrarĩ short notice tũrauga no tũgũthiĩ twĩkinyie kũu. Nĩtũkenete mũno na kuma o hĩndĩ ĩrĩa tũrakinyire gũkũ ira nĩtũnyitĩtwo ũgeni wega na tũkaigua twĩ mũciĩ ona tũkwĩranaga anga tũikare gũkũ nĩ kwega mũno. Ngai aromũrathima na ngoro ĩyo mwĩnayo aromũhe aromũtũria mwĩna wendo ũcio. Ngoro ta ya Ndorokathi, ngoro ta ya Mwathani. Ĩtagwo Ndorokathi na nĩ njĩra Ngai ngoro yakwa areke hane ya Ndorokathi ũrĩa wa tene. Ngai aromũrathima amwĩke maũndũ mega muno makeria. Ukiona Nigeria ako in the house, Pastor Zipora ako na mkutano. Yeah. Invite all of us ili tufungue na neno na maombi. Praise the Lord. I want to say congratulations to Sister Leah for the CD launch. Thank you for supporting. Amen. God bless you. Asante. Mchungaji tufungie na neno la maombi. Kweli hata mimi nimekusikiza sana, maana ni mara ya kwanza kusikiza Nigeria akiongea Kiswahili. I think we just need to have a time and we pray. Mimi ni vile umesikia naitwa Joseph na this is my first time to be in Seattle, but not my first time to be in America. Waga ninakuja lakini ninaenda the other sides. This time we talked with Bishop Modhaka na akaniambia ikiwa unakuja tu kutembelea wazungu hapa Amerika haufanyagi kitu kizuri. Jitahidi uje uonane na Wakenya huku. Na leo kira kimakini ati doka jamani na akorino atheri. Tonyo tuigiria nao madhabahuni. No kindu kiria njagire ni ndarama ya kwarahura. Tondu ndarama no nginya twarahure. Yuma kuo. Na ni arahurire. Can you see? Na kai tugicereirwo atia tondu riri. Iyo ni ohotanaga nayo muno. Otherwise dina maundu maingi gwenda otuhoe Ngai nigetha twahoriga kuhoya Ngai then tukirikie macio mangi. Kuria gwitu mwena wa Kenya, my son is a producer etagwo Macha na mawira mane tukirutaga kaingi turi studio ona ithe ku Kenya na koguo ndi kuria kwagiriire. So let us stand up kai turugame nigetha turikie na kio kia mahoya na turugame tu. Basi hebu nituombe na tumwamini Mungu. Father, we come before you. We want to thank you, Lord Jesus. Thank you for your kindness. Thank you for your love. Thank you for your provision. You have been faithful, Lord God Almighty. Our sister who has made us to come into this place, God, she has testified of the way, God, she has moved a long way with you, dear Lord, without knowing that as time like this will be available. We want to thank you, Lord, because whatever thing that you do, the only thing you want, dear Lord Almighty, from us is praises and worship. And we want to worship you. We want to thank you, Lord Jesus, for the life of our sister Jane. From today, henceforth, oh God, there'll be a different, Lord, testimony. There'll be a different version because she's going to be a new testimony to many people of the way you have done to her, oh God. We want to thank you for the people who have come from different places, God, to come and support her, to come and encourage her. Yeyote ambaye ametoa chochote ametoa katika mahali hapa, yeyote Mungu amesafiri, hebu uwe pamoja naye na umbariki Bwana. We pray that you multiply the way you say that you shall multiply to whoever, God Almighty Father, do whatever you have done this evening here. Mungu upate kuwabariki na kuwatendea mema. Ninaomba kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amekuja ametufungulia mlango, Bishop Modhaka, we commit him into your hand, Lord Jesus, that you're going to continue to be with him, oh Father, ili maisha yake ipate kuwa baraka na ipate kuendelea. Ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi ambao amesikilia dada wetu Leah,
afike mahali ambapo amefika hapa Umarekani. Twakushukuru, twasema ni asanti. Asanti kwa mambo yote, uinuliwe na utukuzwe na uhimidiwe. Can we lift up our hands and give a good hand clap to Jesus? As we tell him, thank you, thank you, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Amen. On all that is in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. All of us, we say, Amen. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple, and fast. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Mshewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.